Ngwatanĩro ĩno ĩrehete hamwe atongoria kuma kaunti ici hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũtabanirio mwena wa Baringo magĩcokania ndundu itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire aikari a icigo ici na makĩria maũndũ ma ũgitĩri, irio, ng'aragu gatagatĩ ka mangĩ. Oho nĩmamenerie tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga na ngero cia arĩithia arĩa makoretwo makĩrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ yene, ngero iria itigĩte hathara ya wanangi wa indo na mĩmera. Makĩrekereria ndũmĩrĩri ya hamwe, atongoria mahinyĩrĩirie bata wa kuongerera honge cia thirikari hinya na gũcihotithia kũng'ethanĩra na mogwati ma ũhaguku wa ũgitĩri na kũgĩa na mũtaratara mwega wa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. All we need to do, all of us, is to follow law and order, and for government to enforce law and order and the rule of law. The resolution that is going to be read to all of us today is geared towards addressing the issue of peace within our region. Maugĩte ngwatanĩro yao ĩkũgacĩrithia mĩcemanio ya kũmatha thayũ na ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ikoretwo igĩũkanĩrĩra na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa icigo ici kũhĩmbĩria mĩario ithenya-inĩ rĩa kwĩrĩhanĩria. It is absolutely unacceptable that at this day and age Kenyans are in conflict with each other. I do not want to put them or box them into between pastoralists and farmers. No, these are Kenyans. The Amaya condemn the strongest term possible the recent killings, violence and destruction of private properties, including forceful invasion of farms. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi.